Omothe thiini wa mohoro maito tuthiete tugathie Naikuru tugathie Naivasha tugathie nginya Mpeketoni na riu thaa ici thiini wa dereti itu tugukorwo tugithie kuria Nyandarua niko kugweteire mugeni witu na tondu thiini wa studio niwe ukwigweta ritwambe tumunyite ugeni. Karibu sana. Thank you very much. Twake na muno niwe gucera. Thank you. Ino ni studio Inooro TV. Thank you. Uwe wigwe uri hari uri kiaria na ruriri rwa Gikuyu hari arwaru Kenya ngima na jai toka cia bururi wa mbere tukumenye. Wa mbere hamaritwo ni Judy Nyambura Mwangi ni njiarĩirwo kuria Nyandarua County itura ria Ndogino na ngacoka ngathomera ku arafu no cokete ngithie secondary school kuria Bahati Girls then ngithie University of Nairobi na nikuo ndekire my bachelor's degree na gicoka ngika my masters in the University of Nairobi. Na wa mbere ona itanathi na mbere ni kwamba kugeithia aikari othe a Nyandarua handu ya Ruma governor wakwa ari othe turutaga wira nao family ya yothe ya Kigima na happy members ni group nyendete muno ni turutithanagia wira nao na also ona andu ari othe family ya Gitishe kwa muthuri wako. Eo ni introduction njega kana ni kwimenyithania kana gwitamburukia wega riu ni wandeithia tondu ciuria nyingi ndigukorwo ngiorio thiini wa haha tukianjiriria riu wa mbere kuma kuria Nyandarua nituwi tene nitwaiguaga president na tukaigua ni kuri ministers na tukaigua ni kuri DODC na Kajura na riu niguo kire uhoro wa wathani wa matura ni witagwo devolved government koguo mahinya maingi maria mari guku kana maria moneka tari ma Nairobi magicokerio mundu kuria mashinani mundu witwo Judy Nyambura akoragwo ari thiini wa thirikari kana thiini wa utongoria wa matura. Okay, reke njuge ni undu wa devolved government ni gwakorio no horo wa thirikari nini kana county government iria munene wacio ni governor na thiini wa governor no tondu mwe no ria president appointaga ministers yake kana cabinet secretaries na ke governor thiini wa county government ni appointaga andu metagwo county executive committee members na niyo twetagwo ministers tondu niyo easier ritwa riria andu mamenyerete na ni appointaga ite thiini wa county government ite 10 na nikyo gite kimwe ndugamireire tondu thiini wa county government ya Nyandarua ndugamireire cooperative trade industrialization na enterprise development na niguo o apply gite gike kuoneka andu ni ki advertise go gatheti-ini na andu maka apply na kuringana na kiria kirorio wena kio kana wena degree kana wena masters makoria andu maka apply arafu magacoka mo apply ni macoka magatwaro vetting in the county assembly niguo macoka makakurora kana we mwagiriru thiini wa gituria kiu appointed ni governor. Oguo gitegia ku muno negia nita kwa murwo ni kwa appointed ni governor tigo shaguro tikia uteti itondo andu ingi ni makoretwo makirigwo tondu kwirwo kwina minister wa county ri no wa muthurire niguo kana aingirire atia riu ni tuge muno mundu abaga kwatuika no ne advertise kana gite kiu nigetwika kiho mugakiuria wira niguo moria wira na ke ukuria wira through the governor the county government ke apply go ne governor wa appointaga isia minister isia county executive committee member it there through the public service board ne governor wa appointaga arafu agacoka agatwara maritwa mau to the county assembly ni undu wa vetting. Oguo no toletwo na nginya bunge guku no nginya mareto matwarwo nigetha bunge hitukie coke negereru munene wa konto wa bururi in this case ne governor ne hago governor hedio no akihitukie riu ne wekati riu ka appoint officially na utondo no wega kuga riria wa ki appoint no ukoragwo na muthenya wa ukihagurwo ri ugituika wa kuhagurwo ri ugucokio kwi bunge kana governor ne iganite gukwira wira waku no athirira hau. Reke njuge county assembly no yo ne ndwagiriire kana kwi maundu utaramatwara wega nimeka kindu gitagwo impeachment and also governor en right also ya gukwira uthie angiona nduri mwagiriru kana ndura no amenya tondu ithuĩ tufuataga vision ya governor angikorwo ndahota gukinyithia vision iria yake ri ena rutha watho niwe mutikiritie gukwira huinuke. Riu tene tuonaga minister kayo ministry fulani ministry yako thiini wa Nyandarua County neriku ni gugete ni ya cooperatives ni society trade trade or biashara iganda na also enterprise development ni andu ajua kari na riu hihi ri
wera kumarira wa kiamuriro geturo-ini keure etwe no tuthikone tuthiangu hihi ni maundu mariko wari namo kioneki kiriko wari nakio kia andu a Nyandarua na ni maundu mariko hotata guteithiriria andu a Nyandarua wa mbere ne ndacokeirie governor wakwa ngatho ni undu wa kuhe giti giki tondu for one ni trade yakwa kana githi kiria thomeire ni uhoro wa entrepreneurship na strategic management na wega giti kiu aheire ni aheire giti kiria kinjagirire na njuge muno uhoro wa cooperatives nitukoretwo tukiriukia cooperatives nyingi na nikio kiari kioneki kia governor tondu kuma riria twamurirwo mweri governor ingirire 2013 mweri wa gatatu na ithwe atu appointire July mweri wa mugwanja na nituge ajira arenda tuyukie cooperatives so far ni tuhotete kuriukia cooperative 17 in Nyandarua County na muno Nyandarua ya iria na muno waru nitucokoretwo tukira arimi aingi macokanire me cooperatives nigo tuhote kwendia iria me hamwe na nitukohotete go succeed as a county government tondu nitukoretwo twariukia cooperatives icio na ningi in total cooperatives iria twina cio Nyandarua ni 120 iria they are based in shina maitamana kwena cooperatives cia marketing nicio cia kwendia iria ni kuri SACCOs icio ni cia go save cia kuiga mithitho icio ingi ni cia housing uhoro wa gwaka nyumba na ni kuri also cooperatives cia investment no iria nyingi twena cio thini wa Nyandarua ni icio cia saving na so far ni njugete thirikari ya Nyandarua through the Ministry of Cooperatives andu aingi ni makoretwo magisave na ni tukinyitie almost 5 billion ya andu magukorwo magisave thini wa Nyandarua County and in marketing ni tucokete gukorwo tucokaniriria arimi form cooperatives tukamahe coolers na coolers ici tuheanite Nyandarua ya iria tuheanite across the county na kioneki kiria ndandikire onani governor hewira ndandikire manifesto ya cooperative kuria tugire turenda cooperatives cia Nyandarua ikoro i one stop shop ati no wenderie indo ciaku kou na no uhote ginyona also kuona roni kuma kou kana no uhote kwenderia indo ingi through the cooperative society Gerona kioneki giaku muno makiria no arongoreirie uhoro wegie iria niguo waru niguo boga matunda na maundu maingi ta mau toba turore kindu ta iria hihi tugikura nitoiguaga Nyahururu KCC niguo ya Nyahururu KCC ya Nyahururu ikaire atia kwa ihinda riri deke juge KCC ya Nyahururu ni thiete na mbere na gukura na ni nehete na ni kuri arimi aingi especially mwena wa Nyahururu kana mwena wa Njororoko na mwena wa Daragwa makoretwo makiendia iria ria thini wa KCC na ni tuge Nyandarua gutiri na any processing plant kogo currently arimi aitu kana cooperative society citu irenderia milk processors iria ciho ta Brookside Countryside KCC tondu mena wiyathi twamahe kura marakorwo na wiyathi ya kwenderia andu aria mangienda no ndumwe ona tuthiete na mbere gwikania ati ni tu approachite these companies igakorwo ikihe murimi price imwe throughout the year niguo murimi ati ona angikomba ng'ombe yake na iria riria ra produce ni ekuhota ku plan na ahote kuriha roni thutha wa kuoya roni ru kwirago gakiohano kokoyo uria gakaina niguo na waugire ati ni ukarora muno makiri tondu nguthomete uhoro wa manifesto yaku na waugite muno uhoro ginya wa waru na arimi a Nyandarua no mararira utukona muthenya waru ikonia rio ho riumite harira kinyoro haria kiria arendia ni kinini gukira kiria kiohereirwo njoherera iyo ndocio orwete naguo ginya leke tuge as a county government you should know governor bakwa ginya rwete naguo through also na ministry of agriculture ni tukoretwo tukirwo uhoro wa waru thini wa Nyandarua County tondu governor ingira ni ugire uhoro wa 50 kgs no ni twacokire tugitwarwo igotini na gugitwika ate farm ucio kana mundu ucio murimi ucio akiuga mundu ni agireirwo kwendia waru urie kwenda koguo reke tuge uria uhoro ucio watwarirwo igotini ni twaremirwo hanini ku enforce but ni turageria as much as possible tungehota gucokaniriria in our cooperative society no tuhote ku process other than na ningi also thirikari ya Nyandarua na ni undu thiete na mbere wega ni tureciria uhoro wa ku revive the Midrad assembly tunethiete so far ikarora uhoro wa Midrad na ringi koria thirikari ko kiganda kiu giahota gucokeria arimiri no kihote guteithia arimi a Nyandarua handu hatugage uhoro wa kwendia waru ici na njari cingi processagirwo Nyandarua ri no citeithie muno akatwara ndina mundu gwetwo Barire kuma kuria Naikuru nigetha tumenye uria haro Barire halo kwa wate inoro hwaine gotina kauru
ciatagwo Munyere wa Mbarire de Kabati ni mwana wa Nakuru Daigua mutumia cio mutongoria wa kora Nyandarua reke njuri atiriri indi andu aitu maikara mwena wa Nyandarua na ni maugaga ni mathinario muno ni barabara tondu kundu kuu ni tumenya ni gukurario waru nginya mboga nginya iria riu icio mweci moragwetai no makakona thina muno ni tondu wa kuumiria thoko baba igathuka ii ni atia ngiuka kana mangiteithia nigetha baraci ciagire nigetha urimi ucio wao ndugaturagire migunda-ini niguo thank you reke tucokenye ngukena aya thank you muno thank you okay reke tunyite o thimu ingi nigetha tukoro hello ucio gwiciria ni twamute no twambe turore mundu ori horo wa farafara na ni tugucoka hau he farafara tucoke oro haria tuma mbere-ini yo horo wa waru ri ni amathire igoti-ini kana ni matwarire ciro cio igoti-ini guo ndeke tuge ni move business andu aria mahuraga biashara kana andu aria magura aguri nio mathire no mathire make present igoti-ini tari farmer akiuga ni farmer na ni agireirwo kuheo wiathi wa kwendia waru wake uri ekwe no athire ni tuwe ni andu a biashara mathire kugo aria maguragira farmers itu no athi goti-ini augire we ni murimi na koguo murimi ena uhuru wa kwendia waru wake uri ekwe uri kwenda kana ni na ikonia inene kana ni nini koguo ni ukurora one oneta gukiuga hena ngucanio gatagati ga thirikari ya county na murimi na broker niguo riu haha ni ndona thirikari ya county ni weragwo tondu riri aikorwo thirikari ya county ni we thina uria wekuo ri na murimi ni o iri na ni hoka mundu ungi gatagati ri auga ri thirikari atiganiria murimi ri Woto tutiganeirie murimi tondu cira ucio ni twatwikire joint in the court na ni turafuatirira horo wa cira ucio tondu waka ati no ku enforce tondu ona governor witu na to mageretie kunyita marori na guku na Ivasha na nakoria Jafine niguo andu matige kwendia na 50 kgs no tugikorwo kuhota gukorwo na lasting solution ondu turahota ku processera waru citu thiini wa Nyandarua county. I think that is more of a lasting solution kuri gutura twendagia waru itu in the raw form. Okay. Yeah. Tutanoka hale mundu ri kuhurite thimu horo wa farafara ketwe thimu ingine nda tunyitanirie. Hello. Twaririe kuri kwa inoro. Na masaria kuma engineer masaria. Reda twiri atiriri. Gitawa gia security ne kia horirio. Kana no tucokerio tondu andu ne mathĩnĩka muno me thoko. Okay. Thank you. Tucoke thimu-ini iria ya mbere ya farafara Neke njuge farafara Nyandarua tiuria twashikorire 2013 tondu thiini wa thirikari ya Nyandarua each and every year budget itu tukoragwo tukihe kigenia kiria kinene farafara on this current year ya budget itu ni farafara na ni farafara nyingi muno ni hingure thiini wa Nyandarua ona aria matarigite na aria mokire hindi ya thiguku ni njui ti andu ingi makwamire no njui no tutigitie tondu na this year's budget no tusetete besha nyingi muno cia gwaka farafara the whole Nyandarua county na tondu cigayanagio each and every ward or ward ni receive almost equal amount of money nyodo wa waki wa farafara ona mwaka uyu ni gwiciria thirikari ya county ya Nyandarua ni kite maundu muingi ungiroga mago kauga hau ni twekeirwo kana hihi no tuge no iroto cio no visions cio reke njuge to visions ciho tondu no tuge thirikari ya Nyandarua ni ruteire andu wira muno especially muno wa mwena wa farafara kwe farafara nyingi muno itathiikaga no ni undu wa Nyandarua tondu yuraga almost throughout the year o mwaka farafara ringi gugathuka ringi ona twaita mahiga tondu Nyandarua ni yuraga almost throughout the year na ni tuge ringi turakora farafara ona iria twakire 2013 tugicicokera no ni undu wa thina ucio ti tutangai mahetie ni undu wa kuria Nyandarua which we really appreciate no ni tugerete kuhingura farafara ona ta imwe major teria ya guthie Muthama road ni tukoretwo ni koretwo igakwo na also ege ya kumeria mwena uria wa Murang'a ni aseteirwo budget nene na thiini wa each and every ward I can be sure ona andu no ma testify ati farafara nyingi thiini wa Nyandarua county ni hingure ningi uhoro ucio ungi no uhoro wa urimi uhoro ucio tariwo ngoro ni kura zicio turahe arimi through the cooperative society ni tukoretwo arimi ingi makihota kwendia iria ria rucini na hwaini na ni Nyandarua kwe hindi twaitaga iria no thutha ici ndigwiciria kwe murimi thiini wa Nyandarua ungiuga ati ni araita iria taru mundu kwenda kuma kundu gwetagwo Shamata
kana thimbara kana ona tuge kanyagia udokora kuma kanyagia aikurukire agerere Darago scheme aikuruke ginya kodo gwetwa Darago town ri no hota guthii na gakari gake kanini farafara ne thondeke na ne turacokeria thirikari ya national government tondu na ni yakite farafara ginyo haria mairo 10 na ne njwe no iguka all the way iguka kumira Kariamu na nitwe negukorwo igiteithia muno nayo kuma haria kaka ndi Muthama road ni turahingurire as a county government, which is a major achievement within this government ya Nyandarua. Tunyite othimu imwe wa mahio korwa atia ukira uri wako thank you twarerie hello ntrako igwa mahio nyihanyihia volume ya TV yaku nigetha tuhote kwaranĩria niende kama mahio kuma doroko dero ya tiriri mutio joe hamara ya rai no fara cha huko chekiro ndugu akule na kami mulania tukana hamona fara to para muloi kile to mugwe Oma hiyo dio kana nethi mo yaku ariria ihanene muno kana ira on speaker to tsako nyita wega hello ntrako igwa bakura fafari fafari ya mtori hello bakura fafari ya mtori ntokugeria kumunyita oro rigi no gwicira ari ri uhoro wa farafara tondu wagweta farafara ni gwiciria farafara no iragithondekwo mwena ucio na riria tukwaria uhoro wa kioneki kia governor ri ni kuga governor angega kioneki inye mutingehota kuruta wira governor no nginya he kioneki kiria okiria giciana ithwi na nikyo kuma kioneki kiu twahotire each and every ministry ikihota kuoya vision nayo uka develop a vision from the vision of the governor ukahota ku develop that vision. Okay haya twaregie na Ndegwa kuma Nyandarua. Hello Ndegwa. Hello kwero atia kwegai ndiwe mwega ndi mwega muno no ngawe na lekani ni juga ni de mwega ochio ni Samidego kuma mwena wa Nyandarua no gwitu ni mwena wa Naikuru dareure ni jiareirwo mwena wa Nyandarua kundu gwitagwo Darago na daugo guo muhe tikimua ochio ni Benya no rĩu kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria nĩkĩ gĩtũmaga nĩ matiganageria mwena ũrĩa wa Nyandarua mũno ũrĩa wa Ndaragwa ĩrĩogwo mũno ũgakora kũu macukuru ta rĩu cukuru ũmwe wonaga no ũthire kilomita 10-20 nĩguo ũkore thukuru hihi matangĩgĩũka mwena ũcio marore tafadhali mwena ũcio tondũ nginya maendeleo kũu me thutha piũ yokeriai okay ara uhoro wa mathukuru nigo adie kana macio no gwete hanini todo juge thini wa county government in education kurio maundu meri devolved, that is the ECD na uhoro wa polytechnic na juge tariu county government no yoheto ECD na polytechnic but the national government remain niyo yatigiro no uhoro wa primary schools no uhoro wa secondary schools na nikio tukoraga MP aituniyo madevelopaga makahudira the CDF waka mashukuru ma primary na ma secondary na hivyo government county government tutiguhudira besha issue na nikio tofagete in each and every ward netwakete ECD na nejwe so far each and every ward ne receive almost 2 ECDs per ward na also polytechnic nitogeretie kushiriukia todo according to the devolved functions mono maira maria county government yeheto kogo koroni horo ama primary school no ECD ne joino turathi na mbere gwaka dikoda ogocokia kiuria kiutondo na ne kirorio ECD ne ndo ECD ne early childhood education horo nathari okugo twana tunini tukamakira shukuru njega na also tugakoha tukiandika arimu
a guthomithia nathari tondu kaingi ni aciari makoragwo makiria mbere koguo ni to with the county government tari mwaka so far county government ni andikite arimu almost 400 ni undu wa guthomithia ciana icio cia nathari whereas ni ihuthiirie muciari wira tondu mbere yo ni muciari warihaga mwarimu wa nathari. Okay, andu aingi ni maroria ciuria nyingi muno makiria ya farafara muno makiria koguo hiyo no akondo gucokia tha ici ugicoka ni wega murorere andu uria andu maroria farafara ya Ngorika ni gwikirwo rami ri ni maina kuma Ngorika hai Noro TV watho wa waru wathire atia tondu riu ndusura ucio ni gwetagwo yo yaku uguo ni acokire uga uhoro wa ma niguo mauga ore minister kana meterire hindi ya campaign ikinye we mahota gutetera waru governor ni aremirwo ni wira ti yaku ni ya governor he mundu ajira kaitangiuga gwitu tikune gwitu ni guko kwa Inoro he mundu ajira ta kaitangitetera gwitu kiota gutetera gwitu tondu nayo ngituika wa guthondeka go kwanyu he mundu ndona haha oruga ati ni rumbuegia kwanyu muno ndirakenda ucokie kiu ni riu nitugenda gwakinya handu nitugakorwo tugicagura mwaka uyu roka nitugakorwo tugicagura na magavana na president noguo inyui mugakorwo mwiha tondu inyui mwacagurirwo ni gavana niguo na ithuĩ tugakorwo tukiruta gavana kana tugicagura gavana niguo inyui wanyu atia riu witu no uria president agakorwo ukoragwo kirwirira thirikari iria mwena ihote gucoka niguo muthie na mbere na wira koguo reke njuge ithuĩ wira witu ni kuruta wira uria ukaensure governor akirugama muingi-ini the next 2017 ni akahota gukorwo akiuga county ni ya Nyandarua ni ndutira wira uyu no koguo wira witu ni kuruta wira governor agekaimwo wira ni muingi tondu niguo kiheanaga wira na inyu mutire wira na ithuĩ make sure tukuruta wira nginya muingi ukene thengio hihi kaundu ka mwisho karia we ungitira muno makiria wikite kana wirigireire gwikari gwikira andu a Nyandarua ni atia okay wa mbere he na uhoro uyu wa under trade nitukoretwo tugiakira andu a Nyandarua thoko na nitue thoko ni cigukorwo igiteithia andu aitu kuhora kwendia indo ciao na in the near future nitugukorwo tugithondeka mathoko 10 thiini wa Nyandarua county undu ati o muthenya ni kurikoragwo na thoko thiini wa Nyandarua county niguo andu makahota kurehe indo ciao waru ciao ukahota kwenderia muguri direct mwendia direct muguri direct kuri uguo twendagiria broker machine itu undu uria ungi ni kumakira thoko ati mundu no hote kwendia indo ciake gwekura na gutekura koguo ni turageria kumakira mathoko mau the whole county na ningi undu uria we hakuye guka ni uhoro wa mbeca iria turenda ni turathondekire wa thiini wa Nyandarua county wa Nyandarua trade fund ici ni mbeca iria igukorwo ikiheo muhuri wa biashara kana mundu urenda kwanjia biashara thiini wa Nyandarua county na ni igukorwo ikihota kwa guteithiriria andu tondu it will be more of cheap loan tondu rugukorwo rweru ni rutukuhe andu aria marathi na mbere na biashara na aria marenda kwanjia biashara na nikio he program na ni njue ni tugukorwo mukianirira very soon guku Inoro ya Nyandarua Enterprise Challenge ino ni undu wa mbeu njithi iria itari na uhoro wa titles uhoro wa security kuhota kwa access maruni mau mahote kwa participate in the business challenge niguo tuone andu aria mena kioneki kia kwanjia biashara ri uria tukumateithia na startup loans tondu gutire any other way tungihota kumenya mundu urenda kuhura biashara no ukorwo we mo youth no angikorwo we na kioneki kiu gia kwanjia biashara wa participate in the business challenge ni tukahota guteithiriria kukoha startup loans niguo uhote kuhura biashara wega utari na mathina na wega ni ati maruni mau megukorwo magithondekwo thiini wa county megukorwo me maraithi na ni ukuheo kahinda ka mieri 3 utakwanjia kuriha no kaheo kahinda ka miaka 2 niguo rike kuriha runi ru ukihoka maundu macio na matanya macio maiho ni megukorwo makihinga rero ni mwerekereri wakwa ati mathaa ni mathiete muno no undu uria ngwenda gukwira tondu wanjira o magira kana mukoragwo mukihingia kia kiroto kiria governor ena kio nigetha muka korwo mukihingia maundu mothe ni ngwenda gugutuma kwi governor tondu kuri andu aingi maroria maundu haya andu marauga Rwandarago kure Subego thukuroi na kou ndakuona kurukuguo na Wangui Nyonjoro Oruko kuruko no gwatiganirio ira governor andu akene marenda kumwareria hera andu aingi mandikite message ora na dinamenya kuria yathie no ya guteta uhoro wa farafara na undu wa waru gwiciria ona ni
governor agithondekera andu horo wa waru kana indo iria irimagwo ko nginya Pyrethrum tondu ni agithire na ari Nyandarua andu a Nyandarua no makorwo mena kaundu mangitira tutume ngeithi citu kuma guku kwa Inooro TV twakena muno niwe guka thank you very much nego kinya ngeithi cio kwa governor kinye no mere tumendete muno andu a Nyandarua thank you muno tuma na mugeni witu nio kana yatwira wira wake kana itemi riake hari thirikari ya county ya Nyandarua tukimutuma ageithi andu a Nyandarua na ithuĩ tugitigwo guku ntuko tukirora maundu maria hihi county government irakorwo ikirira andu kana ni mahinga nĩnjũ macio nĩmo maundu maria mukahuthira wewe ta muheani wira tondu we niwe ukahe governor wira kana we niwe ukahe minister wira wa gukorwo akiruta thĩinĩ wa county yaku undu uria wothe ungenda tumurike guku kwa Inooro twandikagire mundu uria ungenda achere guku tugakorwo tukiaraniria nake tukamenya wega kana ni ukamuhe wira tumuke oro hanini no tugicoka tugukorwo na maingĩ